Nĩ hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi marĩa maharĩrĩirio nĩ ndĩri ya Ol Kalou itanya-inĩ rĩa gũthomithia arĩmi nĩgetha mahote kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Abitha mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi Nyandarua Francis Mirengo augĩte thirikari ya kaunti ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũteithia arĩmi na njĩra itiganĩte. Kwĩ maũndũ maingĩ tũngĩruta, ũhoro wa ng'ombe, kũrĩithia mbũri, kũrĩithia ngũkũ, ũhoro wa gũkũria irio mĩthemba, ũhoro wa gũkũria irio cia ng'ombe citũ, na ũhoro wa gũciga, tondũ hau nĩho challenge ĩrĩa nene ĩkoretwo ĩho. Nĩ tũrathondeka irio, tũgakũria irio mĩthemba mĩingĩ cia ng'ombe citũ, no gwakinya hĩndĩ ĩrĩa kwara, irio icio ihanaga ta itangĩtũteithia tondũ tutiahotire gũciga. Ũguo nĩ ndĩrona nĩ kũndũ kwega arĩmi aitũ magũthoma. Augĩte thĩna mũnene ũkoretwo ũrĩ wagi wa irio mahinda-inĩ mothe kũrĩ arĩmi mathomithĩtio njĩra cia kũharĩrĩria na kũiga irio cia mahiũ. Kĩrĩa tũthondekete kana kĩrĩa tũkũrĩirie ng'ombe citũ, tuone ũrĩa tũngĩkĩ-preserve, tũhote gũkĩiga kahinda haraihu, nĩgetha kahinda karĩa tũkoragwo tũtarĩ na mbura, na nĩ ta mĩeri 2 kana 3, irio ng'ombe citũ itikanae kũgĩa na thĩna wa irio. Mũikarĩri gĩtĩ wa ndĩri ya Ol Kalou David Kanyoni nĩ atũngĩrĩtie monanio maya. Augĩte ndĩri ya Ol Kalou nĩ thundũrĩte njĩra cia kuongerera umithio iria-inĩ rĩrĩa magũragĩra arĩmi. Arĩmi aitũ ona ũrĩa kwĩragwo TV yugaga mũndũ oraga nĩ kwaga ũmenyo. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩmi aitũ nĩ mathomithĩtio gĩthomo kĩa igũrũ mũno na kĩega. Na gĩthomo kĩu mathomete practically, tondũ kwĩna ng'ombe, kwĩna mbũri, kwĩna ngũkũ, kwĩna irio cia mĩthemba yothe cia ng'ombe, kwĩna macini ciothe cia gũthondeka irio cia ng'ombe. Na nĩkĩo na mũthenya wa ũmũthĩ hatũrũgamĩte twĩna andũ metagwo silage master, arĩa ndona mareka nĩ magic, it's a magic machine. Ireka maũndũ mega mũno ma kũpaki irio cia ng'ombe. Tũgatwaraga mahuti maitũ hau, nĩ kũhota gũtũpakĩra mahuti mau, no kiro ĩmwe ĩkahũthĩra ciringi ta 3. Ũguo mahuti mau warĩkia gũpakĩrwo, magekĩrwo na magatumwo wega makaigwo, ng'ombe yaku no ĩrĩe nginya mwaka mũgima ũtegũtinda ũgĩthumbũka silage ĩrĩa ũrathondekerwo nĩ macini ĩno. Ũguo no njũrie thirikari ĩtĩkĩre gũtũrehere macini ta ici nyingĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.